Thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika giko kiria gikoretwo gitiganeirio thoko-ini ya Muthurwa kwa ihinda ria mweri umwe, riu makinya ni matacukirio muthenya wa umuthi amu kanjo ya kaunti ya Nairobi ni tumanire giko giki kieherio kuria rori tanyiheire 10 cia gukua giko itumirwo kiroko kia umuthi thoko-ini ino. Onjoria thoko-ini ino makoretwo magiteta makiuga giko giki kinari kiremithia kinene wonjoria-ini wao oro undu umwe na haho wa kugia mirimu iria yumanaga na giko. Ni turathomithia turi aciari no tukoretwo tukiumaniriria tondu haria uraona gia kuria haria uraruta gia kuria ni nginya uhaye gitio ta ofisi yaku. Andu ane gukena marakena riu tondu riu ino ni kibidu turarehagirwo handu hariku. Kuringana na Mohamed no ria ni murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino ya Nairobi ni erire onjoria thoko-ini ino ati matigatangika ringi noho giko giki ni gikuoyo na ihenya toria kwahoteka. We want to ensure the traders that this will be the end and we will not encounter such problem again, because we have made so many mechanisms in place. We have also contracted a contractor who will be improving to improve the roads. We are putting hard course. Ona thengia wa gukorwo giko giki kirakuo kuringana na uhoti wa rori ici oro undu umwe na thabari iria ciratwara giko giki, onjoria mena mwihoko munene wa ati thirikari ni kuhingia ciraniro ciayo toria maratariria. Hau tukinyite gukinyithia kumaira mathaa ta maya kinya umuthi mathaa ta maya ni tukinyite makinya maigana makinya matatu na ni kwamba kumucokeria ngatho. Niturona riu wira ni uraruteka kumaira marori ni murona ni mararuta wira tucira tothe ni turahingurwo ona takataka no ireherio. Onjoria riu ni mataririe gikeno kiao thutha wa ikinya riri ria thirikari ya kaunti ino ya Nairobi. Ungikaigwe gikaya menya ni nume otoria onjoria mwena uyu marakoretwo magikaya ni takataka iria ititwo hakuhi na haria mendagiria no ri mwihoko wao ni ta muriuku kuona ni matumirwo matinga ma kumarogotera takataka ino no riu kiuria ni ati matinga maya ni mekurikia kuoya takataka ino na muthenya umwe. Ngiribotera Kameme TV iguku thoko-ini ya Muthurwa mwena wa kaunti ya Nairobi, stagwo Njeri wa Wambui.